Ni irima rĩrĩa rĩenjetwo na kwacoka kũiyũra maĩ ma mũiyũro mũgũnda-inĩ wa reri mwena wa Hamza Makandara kaunti-inĩ ya Nairobi, na rĩrĩa rĩtigĩte bamĩrĩ mwena maithori thutha wa ciana igĩrĩ cia nyina ũmwe gũkuĩra ho. Dennis Jehia ũrĩa ũrarĩ mũrutwo wa junior secondary grade ya 7 nĩwe ũrarĩ wa mbere kũingĩra ndemu-inĩ na gũthambĩra na aratorio nĩ maĩ, kũrĩa mũrũ wa nyina Joseph Maina ũrĩa nĩ wa grade ya 5 arakuire akĩgeria gũkinyĩra mũrũ wa nyina mũhonokie. Nĩ mũrigo munene muno twatigirwo ta familia nĩ tondũ ũhoro wa gũte ciana igĩrĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ ũndũ wĩna ruo muno, no kĩo nginya aciari ao maremirwo nginya nĩ gũkinya handũ haha. Mama yao ni sistangu na tuna huzuni sana, lakini tunasema yote ni ya Mungu, hatutaraumu mtu yoyote. Dominic Njuguna nĩ ũmwe wa andũ a nyũmba ya ciana ici ũrĩa ũratarĩria ũrĩa ciana ici iraumire mũciĩ-inĩ kwao gĩcagi-inĩ kĩrĩa gĩkuhĩrĩirie gĩa Sinai mathaa-inĩ ma thinacara cia hwaĩ wa ũtukũ wa ira, marĩ hamwe na mũrũ wa nyina ũngĩ na kũhota kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ itekũmenya maya mararĩ mahinda macio ma mũthia. Thaa iria nyina aingĩrire kĩndũ thaa 11:30 noguo ciana cirekire atĩa ciraima. Rĩu nyina eciragia ciana icio cirĩ around, rĩu nĩ thimũ iracoka kũmũnyita akĩhũrwo nĩ karĩa kanini. Kana kau kona angĩ maragũire karathire karahoya thimũ, kana mũndũ akĩhĩtũka harĩa reri-inĩ kamwĩra tũhe namba tũhũrĩre mami ciana citũ nĩ ciingĩra ciingĩra maĩ-inĩ. Andũ a itũra rĩrĩ makamenereria kwaga kwĩrigwo kwa irima rĩrĩ, makiuga harĩ bata irima rĩrĩ rĩkĩrwo rũirigo nĩguo kũgirĩrĩria ciana iria ciahota kũingĩra kuo harĩ gũcemania na mũtino ta ũyũ. Watoto sasa hivi vile wako likizo waweze kucheza mpira, wasicheze na maji. Mali popote kuko open, shimo yote iko open Nairobi ama Kenya mzima inafaa ifenziwe. Na tunaomba watu wote ambao wako na vidimbwi ama walikulichimbwa kulifanyika kware hapo mbeleni kama vile tumeona hapa hivi, tunaomba wa fence hizo area. Agikira ndeto ĩno mũkonde OCPD wa Railways Maureen Chepkemboi nĩ agwetete wĩrutanĩria wa arĩa makuĩrĩirie haha ũndũ ũmwe na ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũhũrana na ũgwati rwa NDMU kumana na ũnyitanĩri harĩ gũcaria mĩĩrĩ ya ciana ici ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũrutwo. Tulipata information kuwa kuna watoto wamedrown kwa maji na tuliweza kuja hapa na jana tukaweza kuretrieve mwili moja, and I would like to thank the local divers who wametusaidia sana ambapo tumeweza kupata mwili wa huyo mtoto. Ningĩ Chepkemboi nĩ aikĩtie rĩtana kũrĩ aciari gũtigĩrĩra nĩ marũmanĩrĩra na ciana ciao ihinda-inĩ rĩrĩ thukuru ihingĩtwo na makĩria rĩrĩ mbura ya mũiyũro ĩthiĩte na mbere na kũringa thĩ. Watoto they are very tricky, huwezi jua mahali watoto wako, so nataka kuhimiza wazazi tuweze kuchunga watoto wetu, tujue their movements na tuweze kwa restrict nyumbani. It is very unfortunate kuwa mzazi amepoteza watoto wake wawili. Si kitu rahisi. Mĩĩrĩ ya ciana ici itwaretwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.